Twegoko matata matamu pig farm. Waigua ambience ni njwe ni waigua horo wa nguruwe. Nguruwe ikigamba na ni nguruwe thaka. Ndenda twambe tumenye uhoro wa matata matamu pig farm yanjiriirie ate. No twira ritwa. Ritwa gitagwo Alexander Muiru Erastus. Na igwe twanjiriirie wiro wa matata matamu pig farm. Kindu ta mieri itada mugwanja irathi guthira. No kwanjiriria wira ucio twambiriirie mbere yo tutambite kurehe nguruwe tukianjiriria structure niyo wira. Okay, structure ino turona. Structure ino niyo nguruwe. Ndungirehe nguruwe utambite structure. Rigu na structure no nginya goka karoro ni andu akuma kwa county government. Niguo mamuhe plan uria mogwaka structure. From there niguo uri mugohota kwanjia kumenya kuria mukuruta bridge. Ona breed iria njega na no nginya ugithi kugura nguruwe kuria urathi kugura cia kwanjiriria wira waku muthi na ndagitari niguo akororera Ministry of Health riu hindi uri no ini doctor riu tondu hindi kimwe aheothe ni makoragwo me busy na ndagitari wothe wa nguruwe muramenya ni wira ucio arutaga niguo akuoni nguruwe ni ya muthemba uriku na wahota kwirwo ina ihuna na ingindiriu oguo andu ni mahenagio ukerwo nguruwe ina ihuna ndiri na ihuna ucoka guka wereretwo ina mieri iri ukaigua ni ndumerenda no kuria ni ndumerenda no nduramenya riu hindi ono kwendekanaga ndagitari nake no uria urendia agakorwo atari na ungumania tondu andu angi nimekorwo na ungumania ni undu wa kwenda kweheria itige kumarira riu agakuhenia uria atari na hindi amihete irio kanora riu raiga ureciria nguruwe ina niguo riu ri ndakena Mr. Muiru ri tareke twambe tumenye nake muthuri uyu hama ni twatitagwo Peter Kimani wa Njiko ithuĩ twanjĩrĩirie wĩra ũyũ wa nguruwe niguo ndĩ mũheani mataro niguo gũkũ tondũ structures ici nĩ niĩ njakĩte structure ũguo kũhana ũguo gũtariĩ nĩ wakĩte nĩ njakĩte na structure ĩno ndahetwo plan yayo nĩ county government ya Kiambu hĩndĩ ndathiĩte gũthomithio gĩthomo gĩa kũrera nguruwe hĩndĩ metanaga magakiuga nĩmegũthomithania andũ ũhoro wĩgiĩ kũrĩithia nguruwe nĩguo ndagĩthiĩ ngĩkĩheo plan ĩno ngĩgĩũka nayo tũgĩcemania na mũthuri ũyũ gwĩtwo Mr. Muiru nĩguo akĩnjĩra nĩ arenda kwambĩrĩria wĩra wa nguruwe ngĩmwĩra naniĩ ndĩkĩrĩ na plan ya kiugo na ndĩkĩrĩ na gĩthomo ndĩkĩrĩ na kĩohetwo tũkĩrana tũtukanie mũgĩtukania yani he kaũndũ ndamba ndanyita atĩ we structuring nake ũyũ ũngĩ he kĩrĩa nake ararehe so partnership ĩna bata thĩinĩ wa any business na tiguo kĩrĩa we wĩ nakĩo tikĩo nakĩo nake we kĩrĩa wĩ nakĩo tikĩo rĩu mũga combine uguo ni combine effort yes dina mbere na tũgĩkorwo kiugo twanjĩrĩirie gwaka December ya 2020 gĩkĩrĩka March uguo tũrona gĩakĩtwo wothe kinya kũharĩria na gweterera kinya kĩniare tũkĩgĩra nguruwe citũ cia mbere April 1st nĩ cici rĩu tũrona haha April 1st 2021 okay tũgĩũka na nguruwe inya igĩrĩ ithatũ ciarĩ na mathu na ĩmwe yaciarĩire kwa Mwene ĩmwe gĩciarĩra kwa Mwene twana 12 twero na nĩtuo tũrĩ kiugo kĩrĩa kĩa mbere okay iria tuona harĩa okay nĩtuo twana tũrĩa twahingũrire gũkũ tũrĩ twa mbere nacio nguruwe icio ingĩ nĩ igĩũkĩte nĩ ciagĩcokire igĩciara ina roti yatuo yacio nĩcio cina twana twĩ haha second tuona haha situona haha okay tũgĩciara ciana 10 tũgĩikara ta kĩndũ mweri ũngĩ ũmwe ĩmwe nayo ĩgĩcoka ĩgĩciara tũtano tũrĩ o haha nĩtuo rĩu tũkĩte tũharĩrĩirie na thutha ũcio nĩ tũcokete nyingĩ ndona nguruwe mwena nyingĩ na noru wega na nguruwe onawe tabotige nyambe ngurenge he ũndũ ndamba ndanoti na matata matamu ngĩingĩra ciugo ingĩ cia nguruwe ndathiĩ gũkoragwo na gĩko no tha ici gũkũ ndĩrona gwĩ gũtheru mũno ona mũndũ angiuga nĩ nguruwe ci gũkũ actually tiga ona mwahingũra twacio tũtikũiguaga ta kwĩna nguruwe thĩinĩ ta tũhe secret ya rĩrĩ utheru ucio tondu ni ndona we extraordinary
tita ciugo iria ingĩ tũmenyerete na kũu ũguo cina gĩko. Tukoragwo tukĩwaka as a team. Gutire munene kana munini ati uratha uri ungi twaigire tuyathage riu ona aria tutigaga guku magatuteithia wira uria kuigirora gukorwo ni utuku marutaga wira ucio tari wa marutaga nginya utuku mundu riu ari guka akarwa nguru uri ihana na to nginya mundu werwo ati tondu ati ni kwandikwo wandikitwo ati uri wagirwo gwika twikaga ututaga ucio wira as a team na makamenya ithaa riria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩkĩo rĩu ũtangĩigua inegene to nĩ hũnu kũrĩa kũngĩ njiguaga no cigĩrĩkie gũkinya thaa igĩrĩ thinacara rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ikwanjia gũgwĩta ibarabara ngorwo no waicĩrithĩria okorwo citinarĩa okorwo itinarĩa ona neighbor nĩ manjia kũmenya kũu kwĩna ngũrwe nĩ hũtu rĩu ona kũrĩa tũrĩ nĩ tũkũhũrĩrwo thimũ ũguo ona kũrĩa tũiguaga ngũrwe ikĩgamba nini rĩ ikoragwo igĩtie irio na andũ angĩ no igua nĩ gũkĩrĩ andũ maigaga ngũrwe-inĩ aya matigaga ngũrwe ciao-inĩ nĩ kũhũta kana kwaga maĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere ngũrwe nĩ maĩ ona mũndũ mwenyewe akaba wage irio no maĩ makorwo meha tondũ nĩ wanarĩa irio icio na kwaga maĩ nĩ ũkwanjia kuga mbu rĩu ũtheru ucio niguo kindu gitu kia mbere kindu kia mbere ona tutikaraga guku ni guka tukaga twina Mr. Kimani kindu kia mbere twambaga guka kurwa uri nyumba uri ihana ni twakena muno to ni gutheru muno na tuteithanagia na mutumia uria no turathie na mbere na kuigua horo wa ureithia wa ngũrwe njitagwo Man Jogu angi manjitaga Sami angi manjitaga Kare mothe no makwa omothe twi guku Matata Matamu Pig Farm na andu aya niyo marakureithĩria ngũrwe niyo marathi na mbere magituheaga uhoro wa ureithia wa ngũrwe tutumitwo niyo guku magetha makurire we kana no wingire biacara-inĩ ĩno ya kureithia ngũrwe nĩ tondũ thikũ ici mũndũ araingĩra mũkawa ũguo akaiga ndĩrenda poko arenda poko niĩ nĩguo njugaga harĩa ndathi na poko ti ĩngĩ nĩ nyama ya ngũrwe yes nĩ ngwenda rĩrĩ mũtwĩre marĩtwa manyu ũhoro waku mama ikaro hau nĩ ngwenda mũnjĩre marĩtwa manyu wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Alice wa Karura kaumĩte Karura he kũndũ gwĩtagwo Karura kana no gwĩtwo wa Karura umĩte mwena Gatũkũyũ okay kũmĩkwo gwitũ ũkĩhika Nyĩrĩ ũkahika Nyĩrĩ mũthuri wakwa etagwo John Baptista Thoko okay that is good rĩu rĩ wĩra waku gũkũ Matata Matamu family gũkũ Matata Matamu mambĩrĩria ũhoro wa kũrĩithia ngũrwe nĩ matũririe kana no tũhote wĩra nĩguo ningĩ tũkiuga na tũgĩtĩkĩra na tũgĩũka tũkĩambanĩrĩria nao rĩu tũkoretwo nao kuma mambĩrĩria nginya ndagĩka ĩno nĩ tũkoretwo kuo nĩ ithuĩ tũtigagwo tũkambe yani wĩra wakwa rũcinĩ wĩra witũ rũcinĩ nĩ tũkĩre tukahata ciugo na kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcihe irio na gũcoka kũhata ku make sure kiugo gĩkĩ nĩ gĩtheru ũguo nĩ inyuĩ mũtheragia ithuĩ tũtheragia mwena mamu twĩna mamu twĩre rĩtwa marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Njeri wa Kang'ethe Grace Njeri wa Kang'ethe na rĩu nĩthuĩ tũkoragwo gũkũ twĩna nyina Acirũ nĩguo we umĩte kũ niĩ nyumĩte Kĩbicoi Kĩbicoi nĩ ĩrĩa ĩ mwena wa Gĩthũngũri okay ũgakĩgĩa mũthuri gũkũ na athuri nĩ twethangaga andũ aimire o Kĩbicoi akĩona wake gũkũ akĩona na nĩ ũndũ mwega rĩu rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ hihi mathĩna marĩa hihi mwana ona namo ma ngũrwe mũgĩtheria gũkũ tondũ ndona mũrutĩte wĩra mwega ciugo ingĩ cia ngũrwe ndiramũhitha na ndiũ kana founder wanyu ũrĩa gwĩtwo Mr. Mũirũria kũrĩa USA eyonere kũndũ gũkũ ũrĩa gwĩ gũtheru patron wanyu ti ciugo nyingĩ tũngĩthiĩ na twĩtirania atĩ na tiguo rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ henda wa mũkoragwo mũkĩhũthĩra gũgathera ũguo kana no mwaka na maĩ kũringana na ũrĩa tũkoragwo kiugo gĩkĩ rĩ he ihinda rĩa gũspray ndawa nĩ ũndũ wa tũmĩrimũ bani
no ti hindi ciothe Niguo. hindi ĩno ĩngĩ nĩ gũthambia kwĩ mũthenya wa gũthambia na gũgatigĩrwo guothe nĩ gwathera no thikũ ici ingĩ rĩngĩ tũtegũthambia nĩ kũhata sure nĩ gũtheru tũingĩraga rũcinĩ twahe irio tũgacihata tũgacoka kuo rĩngĩ thaa 10 ningĩ gũcihata rĩu ningĩ rũciũ ũkĩingĩra rũcinĩ ndũgũtigakorwo na wĩra ũcio mũnene although he hĩndĩ tũkĩingagĩra gũkũ rĩngĩ kũngĩkorwo kwĩna gathĩna twĩraga athuri aya ũcio Mr. Kimani na Mũirũrĩ nĩ tũmeraga rĩngĩ kwĩna ngũrũwe ĩtaraigua wega kurora tu nĩtũroraga tũkonaga kũrĩa gaka gatirarĩa na iria ingĩ kena thĩna fulani na rĩrĩa twamera ũguo nĩ mokaga na ihenya na maka isolate magoka tũgacobu kana okorwo nĩ ndagĩtarĩ magatũma ĩgoka ĩkarorwo na ĩgatuĩka ya gũcera nĩ ũndũ mwega rĩu rĩ nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndona mwĩna farm njega mũno nĩ ngwenda mũnjĩre atĩrĩrĩ ĩtwo no mũkĩende na inyuĩ mĩcara ĩkĩnenehe mũndũ ũcio ũrerorera video ĩno haha rĩ mũngĩmwĩra atĩ hihi tokorwo nĩ mwendia wa nyama kana mũndũ ũngĩenda gwĩka atĩ kũiga ngũrũwe kamwĩre kaũndũ rĩu rĩ mũndũ ũngĩenda kanyama kana mũndũ ũngĩenda kũiga ngũrũwe gũkũ Matata Matamu ngũrũwe ona nĩcio cirendia nĩ ũndũ wa ũrĩa cikaire na mũrĩaira rĩu mũndũ endaga gakũrũwe kega kana nĩ gakũruga kana nĩ gakũiga oke gũkũ Matata Matamu pig farm nĩ ndakena mũno na Ngai nĩ ekũrathima wĩra ũyũ rĩu tondũ ndamũrũgamia mũgĩthiĩ gũcihe irio na maĩ ambai mũcihe maĩ gũkũ ũngĩingĩra thinacara ndemwe ona ndũngĩkĩra wĩna na stress maku ndũngĩkĩra nĩ inegene thaa ici ũraigua ũguo gĩcikirĩte nĩ ũrĩa irĩte na ikahũna ikahũna tũrĩcoka kũra cirĩcoka kũnjĩta hwaĩ-inĩ thinacara ĩgĩkinya ũguo ũroraga ũguo nĩ ciguĩta thinacara ona neighbors nĩ mamenyaga kũu ngũrũwe nĩ ciretana nĩguo tondũ igĩthaa kĩu nĩkĩo irĩaga nĩguo no mathaa maya no kũrĩra asante sana nĩ ndakena mũno rĩu aya nĩo nĩ twakena kwaranĩria nao nĩo makoragwo korwo magĩthambia gũkũ kwĩna ũtheru nĩ atumia na atumia nĩ andũ a bata mũno na ũtheru kuma nginya mĩciĩ-inĩ thikũ ici marathambia nginya athuri matikore aya nĩ atumia mwanya mũno mararora ngũrũwe ici yes reke tũthiĩ na mbere na kũigua ũhoro wa Matata Matamu pig farm twajĩrĩirie wĩra ũyũ rĩrĩa maũndũ maingĩ mahingĩtwo nĩ ũndũ wa corona kĩrĩa gĩtũgiĩte rĩngĩ nĩ irio igakorwo itironeka kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kuma ikagĩa goro na gwakorwo hĩndĩ ĩno andũ mararĩ mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa corona nĩ mararĩithirie indo nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ na ũndũ mareka rĩu kinya market ĩkamba kwaga so challenge ya mbere nĩ market challenge ya mbere nĩ market na irio kũgĩa goro challenge ĩngĩ mũrona nĩ ĩrĩkũ challenge ĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa na nĩkĩo kĩratũma wone nĩ tondũ wa gũkorwo ndawa nĩ ikoragwo naho antibiotic rĩrĩa ndawa rĩrĩa ngũrũwe ĩ ndwaru rĩrĩa ũrahitaji ndagĩtarĩ nĩ tũgeragia kũ-eliminate gũkorwo no gwĩta ndagĩtarĩ na nĩkĩo ũrona gũthera twendaga gũikare gwĩ gũtheru nĩgetha mĩrimũ ndĩgoke tondũ mĩrimũ mĩingĩ ya ngũrũwe nĩ kũgwatanio igwatanagio cio nyenyewe tondũ nona yakira nĩ mĩire rĩngĩ nayo nĩyoka nĩ yarĩa igakorwo nĩ irahota kũgwatania cio nyenyewe na ihenya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ngũrũwe nĩ ĩrĩ kĩbindi kĩrĩa ikaraga nĩguo mĩendie ngũrũwe wagĩrĩirwo nĩ kũmĩendia kuma gekana kinya rĩrĩa ĩgakorwo yagimara nĩ mĩeri mũgwanja na nuthu ndĩgakĩrie hau ĩikara mũno ĩkorwo ĩna mĩeri ĩna nĩ wĩra mwega mũraruta gũkama up na structure ta ĩno tuona na ngũrũwe iria mũigĩte maybe he challenges ũngĩenda kuga maybe the county government kana thirikari national government ĩngĩteithia andũ mareka pig farm nĩ atĩ ũngiuga ũrĩa ingĩũria thirikari nĩ gĩe na andũ maratembere arĩmi arĩa mararĩma ngũrũwe mashamba-inĩ kũrĩa marĩ nĩguo onao makamenya challenge iria marakorwo menacio
tondu wigi irio ni hatiriirie andu irio igakorwo ina goro itironeka rigu atuika irio wathi kugura irio rero ni cia Uganda na twi Kenya riu ri bakirigo kana nditugukiuma guku tuthi tukarithirie ngoro Uganda tondu ku irio ikiri na muno na county government ikorwo ikienda gucerera arimi othe either ni ng'ombe kana ni nguruwe tondu kwina challenge maundu maratukora gakorwo ina gafura gakorwo kiundu gagutindika ona wira ucio ukahota kunina oro rimwe na hari uria tungihota guteithika tuteithitio ni thirikari uguo urageria kuga thirikari kana Ministry of Agriculture makoro makituma extension officers itie metagwo extension officers ko mathiaga kuria kungi kwa dairy farming no matiroraga uhoro wa nguruwe niguo tukagia na advice tondu ona no megutwa advice handu haria turathii na turagia challenge megutwira uria tukurekebisha niguo tutige gwiciria kunina wira na riu challenge iyo wa highlight waiga ati muraro muthii mugure irio cia nguruwe Uganda cikoro riu ci readily accessible here in Kenya ni tondu irio nyingi ona iria tatu twina cio guku wathi kure maraiga irio Uganda ina goro na watu kwendelisha gukoroko iria cio ina goro gukira icio cia Uganda riu ri kuruta irio Uganda ta kiwanda ta na twi Kenya ri undu ucio no ratutulituhira muno tondu ndungigira rori ngima na wina ngoro igana rimwe na riu market akwendelia cia ngunduri ona bia cia kwiticoka riu ni wega county government ire me in charge ya Ministry of Agriculture andu aitu mahota guthamira Uganda twage mukaga nginyo na kura cia guthurwo andu me Uganda ni tondu ni murarega kurehe irio icio cia nguruwe kundu kuriku uguo ni wega muthikiririe wega muigue ona urimi wa nguruwe it's a very good business opportunity ni tukwenda irio ici cikoragwo ci guku titwiragwo turagira Uganda oko ni ta mutumia urarithia nguruwe arithiaga Uganda akaregera kuu ni tondu wake athie Uganda akigira ekugirite irio cia nguruwe athio na muthuri Uganda mambie kurera tukurwe tungi na kuu ni tiguo oko ni muthuri aiga athie Uganda kugira irio cia nguruwe akona kahiki Uganda makaiga nguruwe Uganda rekei tutige mitugo iyo rekei turehe irio icio guku ikorwo ci accessible ndawa cia nguruwe cina goro ugakora ona no exaggeration igakorwo iho na ringi ukenderio ndawa ingi igakorwo ni kapagiti kandikitwo ritwa no ti ndawa rekere wero ni ndagitari gucoka kurora ona ungithi wathi kutofautisha hena tofauti ya ria warehirwo mbere riu na kinya those cartels cia ndawa ikuo ugoka ringi ndawa ĩrĩa ũkwĩrĩtwo ũhe ngũrũwe hĩndĩ ĩrĩa wamĩhe nĩguo yakorwo ĩna mathĩna na nĩ ndagĩtarĩ ũkwĩrire ĩyo ũkoragwo nayo nĩ ta panado hĩndĩ ya emergency nĩguo acoke gũka kwĩna cartels ciĩgiĩ ndawa ũguo cartels icio nĩ tũkũria thirikari ĩrore cartels icio nĩ tondũ andũ marekĩra rĩngĩ ona no ĩkorwo ĩ P2 post no 2 ikerwo ni ya nguruwe na hindi iyo haha iguru yekirwo kindu kihana tari ndawa ya nguruwe ndi citiendagia na pig something na ringi ni kindu kingi githii ukona ringi nguruwe ni igurukire na tikwenda kwayo ni ndawa iria ikiri ati uguo ni tukwenda cartels icio ithire na horo uyu kinyire thirikari kuringana na rĩu harĩa ũrĩmi ũyũ ũkinyĩte to nĩ mũndũ akĩiga kĩndũ ni akoragwo akienda one umithio wake the profit itself who are you targeting nigetha riri ringi andu ni makoragwo magetha maybe nyama cia nguruwe na guka makenda nguruwe either twi tunini kana ci nene who are your target market at the moment ati mundu tungiuga to mwira uhoro wa matata matamu ni mikawa ni who are your main target our main target yari ya andu ya ene bushiri na mundu urenda kurithia twana tunini agoka kugura twa mieri 5 kana mieri na gathiri kwanjirie kwirithĩria gutiri undu tari challenge tukaigua tuiganire to ne turona kaundu ga gwika neguo okay haya riu wewe hau muone bushiri ringi ni ukoragwo uigite nyama icio cia nguruwe igathira no akiona hena andu megwitwo matata matamu pig farm na mena nguruwe ici ni theru tinye tiri ithiaga ikinungaga ungiona njikarite utheru uria wi guku gwicirio na wi mwendia wa nyama ni he nguruwe theru he uria kunyihagiria ki cost na maundu mangi ithitigu ni ngwenda muthuri nake he undu
ũngĩ encourage mũndũ ũrambĩrĩrie rĩu thaa ici kũiga ngũrũwe one kũrĩ andũ makoragwo makĩenda kũiga ngũrũwe kuma twĩ tũnini no nĩ encouragement ĩrĩkũ ũngĩenda kũmũhe mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩenda kũiga ngũrũwe ingĩmwĩra nĩ wĩra mwega na itũmi ciakwa irĩ ho iria njũĩ tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa tũreka. Wa mbere ngũrũwe ti ta ng'ombe, wamĩbindi rũcinĩ ũrĩmĩbindi hwainĩ, ũguo ti kĩndũ ũrakirakira thaa cigana ũna tondũ he handũ wandĩkĩtwo ũkorwo wĩna wasiwasi. Akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kũmĩethera gĩa kũmĩhe nĩ kĩndũ ũngĩhota gwetha ũke no stock wĩige kũringana na ihinda rĩrĩa we mwene ũkwenda kana kũringana na ihinda rĩaku rĩa mũhuko. Ũndũ wa gatatũ, ũhoro wa multiplication harĩ cio nĩ irĩ na rate nene ya kũmultiply kũringana na ũrĩa we mwene ũngĩenda. Nĩ tondũ ũngĩkorwo ũrenda twana 100 ũrabatara ũkorwo na ngũrũwe ithatũ peke yake iciare maita merĩ ũkorwo na twana 100 tondũ gũkũ ndĩ na ngũrũwe ithatũ iciarĩte twana makĩria ma 10 ĩmwe ĩraciarĩte twana 15 ĩrĩa yarĩ ya mbere yaciarĩte twana 12 nĩ harĩ ciarĩte twana 10 na ĩrĩa yaciarĩte twana 12 haha nayo already nĩ save nĩ thikũ ĩratara nĩ wĩra ĩhana ĩrĩa ĩharĩa toro nĩ thikũ ĩratara na nĩ waigua tũtinithĩte mĩeri igana ona mũtininĩte 6 nĩ gũcokereria tũrenda gũcokereria rita rĩa kaigana rĩa kerĩ ona tũgakorwo rĩrĩa tũronire ta kũrabũrũku mũno tũrehe bureki ya kũhe ici ingĩ ndume no already nĩ icabĩtwo na itaya nĩ ngwenda mũndũ ũkwenda kũrĩithia ngũrũwe mũmũhe namba yanyu andũ mahe namba nake o matarĩrie kũrĩa angĩmuona. Namba ya matata matamu ũrĩa ũkoragwo somehow in charge gũkũ nĩ 0722270598 na tukoragwo na ũrĩa tũteithanagia nake mũngĩenda kũmũnyitia haraka nĩ kũheana namba ciake tondũ niĩ ngoragwo sometimes ndĩ mathabarĩ-inĩ ngĩruta mawĩra mangĩ ngoragwo na moja no hatirĩ hĩndĩ ũcio ũngĩ akoragwo akĩga thĩinĩ wa farm. Ũyũ wĩ mũtu wa masafa marefu mũndũ amenyekaga nĩ CEO na nĩ mũtongu ũguo nĩ tondũ gũtirĩ ndonga ĩikaraga o Kenya oro ũguo kana ĩgaikara taũni ĩrĩa ĩrĩ nĩ wega wakiumagara nĩ ndakĩona kũrĩa ũkĩrehaga irio aya ta twĩre atĩrĩrĩ ĩrĩra mũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkwenda kwĩrehe nginya matata matamu mwĩrĩre harĩa mũrĩ. Matata matamu pig farm ĩrokĩtĩtwo area ya Uplands umĩte na Nairobi nĩ almost 40 kilometers wakinya Nyambarĩ ũgũka hakuhĩ na Uplands funeral home wambate hau almost half a kilometer woka nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte matata matamu pig farm na thĩinĩ wa matata matamu pig farm nĩ tũramũ welcome gũka kũgũra ngũrũwe cia kũrĩithia cia kũthĩnja nĩ tondũ cia kũrĩithia tũtiagĩte mĩthemba ta ĩna. Twina Duroc, twina Yorkshire, Radless na Range White. Twina cikuhĩrĩirie kũheo ndume, nĩ tũrĩ na twana na nĩ tũrĩ na nene tũranorithia. Ũguo muoka kuo gũtirĩ kĩndũ mũkwaga kũringana na ũrĩa we mwene ũgwĩthukia kĩrĩa ũkwenda. Kĩrathi gĩaku gakorwo nĩ kĩa mũndũ wa kũrĩithia kĩho, mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria kũrĩithia twĩ tũnini twĩho, ũrenda gũthĩnja ciĩho. Thank you mũno. Nĩ twakena mũno nĩ twanyitwo ũgeni gũkũ matata matamu pig farm tugacokeria Mr. Muiruri wĩ kũrĩa USA ngatho nĩ twaigua wĩra ũrĩa ũrutaga hamwe na andũ aya as the patron and also the founder tukaiga ũrathimwo mũno nĩ mararuta wĩra mwega thuri aya na twakena mambo kwa ground iko poa sana Muiruri na nĩ tũgũcoka namba icio tũciandĩke o haha thĩ na gwĩciria ĩyo ĩngĩ yaku nĩ yakwa nĩ tondũ nĩ wa masafa yakwa nĩ 0713 606 206 nisokere rĩngĩ kamera yaku nĩ 0713 60 62 06 mathaa marĩkũ ũhũragĩrwo nĩgetha mũtumia ndagagĩkinyĩre anytime any moment anywhere any moment anywhere we ũrĩa ndona weikie kĩrathi gĩa sponsor marĩhũraga ũtukũ
Oragai muthenya tafadhali. Twakena muno tuma mwena uyu wa Aprats Limuru, twakena muno we ukwenda kureithia nguruwe we mundu wa haria busi ri urenda nyama cia nguruwe ni wega tu promote Matata Matamu Pig Farm. Thank you very much.